Agithiũrũrũka macukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kuria akoretwo na tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ, Gladys Wambui kana Mama Mazingira ta ũrĩa oĩkaine nĩ arakenio nĩ maciaro ma wĩra ũrĩa marutĩte. Akoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ na makĩria macukuru-inĩ kuona kũu kũrĩ na wariĩ na arutwo nĩ makenagĩrĩra kũnyita itemi tabarĩra-inĩ ici. Tukirora tukiona programu ĩno nĩguo ĩnyite thing'a tukwambĩrĩria gũbangana na ciana citũ tondũ na Biblia nĩ twĩraga train up a child when they are young, na rĩrĩa makũra matikauma njĩra-inĩ icio. Koguo tukauga tutrainaga ciana ici nĩ tondũ nĩ cikoragwo na zeal. Wona wabundithia mwana ũndũ nĩ aũnyitaga na kawoya na hinya mũno. Twambĩrĩirie tũrĩ aciari kũrĩa matũũra-inĩ nĩ kuona ciana citũ nĩ ciraikara idle, tukiambĩrĩria gũbundithia ciana ũhoro wa gũthondeka tree nurseries na njĩra mathondeka tree nursery icio especially cia matunda makahota kwendia mĩtĩ ĩyo na makona mbeca ciao cia kũruta mawĩra mao. Mama Mazingira arauga kwa ihinda iraya bũrũri ndũkoretwo ũkĩoya ũhoro wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũritũ na nĩ hĩndĩ ruo rwa kwaga gwĩka guo rũraiguĩka. Tũrĩ anini nĩ twamenyaga mbura ĩkaura rĩ, kĩmera kĩa mbembe gĩkahandwo rĩ, na mbura nene na mbura nini yambagia rĩ na ĩrĩkaga rĩ. No rĩu tũtimenyaga ũguo. Gĩtũmi nĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mbura, no rĩu mĩtĩ nĩ yakĩnyihire ona njũĩ citũ nĩ cianyihire maĩ. Mĩtĩ ĩratemagwo oro ũguo ĩtarĩ na marũa, ũgakoraga rĩu gũtirĩ na mũbango mwega wa watho wa gũtema mĩtĩ. No rĩu nĩ ndĩrona ũgĩtema mũtĩ no mũhaka ũgĩthiĩ gwa cibũ, na ngona maũndũ macio nĩ mega nĩguo tũkĩgirie maũndũ marĩa metagwo illegal logging. Mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandwo ũmũthĩ nĩ ya gũteithia njiarwa cigoka, na agĩkĩra kĩo wĩra-inĩ ũyũ Mama Mazingira arenda gũgataranĩrio na andũ arĩa mateithĩrĩirie rũciũ rwa bũrũri ũyũ kũgacĩra. Wĩra ũyũ tũraruta ũmũthĩ ti ithuĩ tũkũ-benefit naguo. Wĩra ũyũ tũraruta nĩ wa kũ-benefit generations after generations, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ tarabatara rĩera rĩega, gũtirĩ mũndũ tarabatara gũkorwo akĩrĩa itunda, gũtirĩ mũndũ tarabatara gũikara kũndũ gũthaka. Wĩra wa mĩtĩ nĩ wĩra wa kila mtu, nĩ jukumu rĩa kila mtu, nĩ tondũ mĩtĩ ĩno ĩbenefitaga mũndũ o wothe. Ta rĩu mwembe wĩ haha nĩ ndona ciana ikĩrĩa maembe na mũtĩ ũyũ nĩ ũroneka haha nĩ ta wĩna makĩria ya mĩaka 10. Koguo mũndũ ũrĩa wekire ũguo nĩ aratũma ciana icio benefit ũmũthĩ. Arauga atumia marĩ na itemi rĩa bata harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kuona kaingĩ nĩo makoragwo mĩgũnda-inĩ na ona makĩhanda mĩtĩ kũrĩ na moguni mangĩ maingĩ. Atumia nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa mĩciĩ kũrora ũtheru wa mũciĩ, ũgakoraga angĩkorwo maĩ marĩa maitũ marauma njũĩ icio twagweta hau kabere tũiga njũĩ icio citũ ciĩna gĩko. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ tũragĩa mĩrimũ ya maĩ nĩ tondũ maĩ macio nĩ maroka mena gĩko mũno. Ũhoro ũcio wa mĩtĩ nĩ ũgũtũma tũgĩe na income twahanda mĩtĩ ya matunda, na mĩtĩ ĩyo ta rĩu okorwo nĩ ya maembe, kĩmera kĩa maembe gĩakinya you can be able to make income na kwendia mĩtĩ ĩyo matunda marĩa mangiuma hau. Koguo ngona ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũrĩ na baida nyingĩ mũno. We eta Mama Mazingira arĩ mũhari-inĩ wa mbere agĩtwarithia na mbere kambĩini ĩno macukuru-inĩ, no wendi wake nĩ andũ othe moe wĩra ũyũ na ũritũ nĩguo maciaro ma ũhandi wa mĩtĩ magune andũ othe. Koguo harĩa mũndũ arĩ ga space karĩa kanini enako gũtiramakania nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrahanda, bata nĩ mũtĩ ũgũkũrehera rĩera rĩega na nĩ ũgũkũhe baida, na tondũ baida nĩ nyingĩ o ũguo tũrauga mũndũ nĩ agerie ga space kau kake kanini agerie gũgathondeka. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Gladys Wambui, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.